gathoni nengwenda atuike wakwa wa mburi. Rugendo rwa ugurani ti undu wambagiririo na gutirihwo na muthenya umwe, no wari mutaratara warumagirira ikinya gwa ikinya. Uhoro wa ugurani wa Mugikuyu ne ngiri itarutetwo na hera tiga riu ciringi muiritu ahikage gathirake na agatura muciĩ ũcio miaka yothe agakurera kuu. Umuthi turaingira gicunje kia mbere kia mutaratara wa Kihiko kia Mugikuyu makiria tukirongoreria mwana wa Kahi. Mutugo witu wa Unduire mwana ndengiaguranire atarugite na nikio kwene gwo mumburo wakirwire kururumai ciakira kiguthu ari zingira ukamenya hicho ni gwikate magacoka oro hau maikarite makoiga atiriri kai mumburaga ku tondu murari wa yura itara ndio ni urenda gwikwo nimekurunda itara riu riaku imenyerere akori murari mukuhira nyumba wambagiririo haria uhi-ini mwanake ni arua ni athiga ni athemberwo mwanake riu ona ni mwanake ongithie ita. Mutaratara uyu ukivacirirwo wega ni athuri. Hindi iyo ni kwari na wama wa athuri na ciana ciao na witiganiro wa bata muno wa gutuma andu metiganire gutire mundu ngioire kindu kia mundu ona kene toiga ni rugiri ona rutogotora tugete ni rugiri no ri no muragithoma mugakira anja no hatikiri thina menyerera imuno ndugaite okionoria ona ko mwanake hindi wa gikinya kwira ithe ona ni moyanite na mwanake wa rika riake kana anake ria rika riake na magathi macigacera kure kwa muiritu makarugirwo ucuru magaicoka magakira muiritu ithuĩ tutikwendaga ucuru wa umuthi tukwendaga ucuru ona kono wa hingo ciothe muiritu ndimukigu nake ni akuga no urenda akiri nie nake mutumia ona anake acio ni moka maririkana tatukanana akoima nigetha he kairitu gake kahinda ni amenya kwina oho na riria mundu aigua ni akinyite wa kugia muka ati mungiakinyire mwanake ecirie ni aguthi kuhikania ati ni akinya riu nie no thie ngahikanie uhoro ucio wothe warekagiririo aciari ni athia kurithe makarikana na ithe tondu kuuma ndemine mathathi mwana mugita ithe ni urawikaraga hakuhi na ithe akimwira baba ni ndiraigua ta ngigia muka akira ithe akamenya na rio ikinya ria mbere mutaratara-ini wari muthuri ucio ni akumutuma kwa Maina ungithio kwa Maina ni nyonete kwi irohi ku na nonge ne thiete ku hindi oni etagwo njurio agithia korania norania etikirwo ku aicoka gatwara ndumiriri kuri ithe makwario hindi wa mura onete muiritu wao ni mwari wao urenda kuhikia akiuge ndeciria ni mwari wa Kihumo mwanake ithe akire ecirie ona kuanga gutiri undu andu acio ni ega no na ni kwaroragwo kerwa muhirego ucio ni ugurukaga kana ni uri mithaiga ni uri ki riu ithe angimenya riu hau gutiri wakamura ucio niwe wonete atiri ungi kumagia hau uhoro wa ugurani wa mwanake ucio oyo ni ithe ona kuri uguo mendanagira nginya rwimbo-ini nyimbo cia tene ciarĩ cia bata muno mekoraniria rwimbo-ini na ni gwitikirwo rwimbo-ini agakwira giukio muciĩ gwitu na muiritu ucio ndari hindi angituika kiere kia njira-ini ona korwo ni mwomboko ucio wakiinagwo ni anake na iritu kuu nikuo mwanake arithie ecirie haha ni ndona muiritu na turerwo ti uthaka waroragwo tene muiritu akehakania agekatia rĩngĩ akehakania nginya akahingica na riu biũ ati na mwanake arona niwe mwega riu gwakiroragwo kio kia mwana kia muiritu mwanake akona uyu uria nyonaga muiritu uyu ni ari kio
koguo no nyende kumuhikia. Tunyitanire kiumia giukite tugithie na mbere na kumurika makiria cia ugurani na makiria tukihutia cia uhi-ini. Njitagwo Maina Kihumo.